Kumana na uthukangu na ukunderu wa thoko cia kaunti ya Kiambu, riu thirikari nene inyitanire na thirikari ya kaunti niguo kugacirithia uhuri wa biashara. Thoko ni tutũrĩte na ndoro, thoko ĩno twĩna ngabana atatu mokaga makauga nĩ megũtwakĩra tũkameta ĩtakĩtwo, na rĩu ihinda rĩrĩ wa mataki naugĩte nĩ egũtwakĩra na twĩna ũma nĩ gwakwo. No kũhana ndoro no ũremwo nĩ gwĩkĩra thoko ĩno, koguo ũkamua atĩ kwaga kũgũra indo. No thaa ici no ũke ona ũkaruta wĩra ofici ũgoka ũkagũra indo ciaku ũgacoka ũgathiĩ kũrĩa ũgũthiaga, no ũgũre indo ũthiĩ kũraihu na ũkorwo ũgĩikara Nairobi na ũkĩte gũcera Gĩthũngũri. Koguo nĩ kwatũra kĩrĩrĩ atĩ rĩu nĩ gũkorwo kĩndũ gĩtheru biũ. Thoko ĩno ĩgwakwo na matĩna merĩ. Itĩna rĩa mbere rĩtanyĩtwo kũguna endia 280,000 arĩa maraga indo ciao thĩ, kuona marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko, na oho makaremwo kwandandũra wonjoria wao nĩ ũkunderu wa thoko ĩno. Tũgeragĩra mathĩna ma rĩrĩa kurĩte mbura gũtikĩrĩkaga nĩ ndoro. Kwona gũtũteithia tondũ yakwo ona nĩ kwararama andũ aingĩ moke kinya arĩa mone iwanja cia kwenderia ona yakwo. Ũndũ wa mbere communicable diseases, ũndũ wa kerĩ kwĩna ũhoro wa rĩera. No ũhoro wa rĩera kũngĩte kure thoko ndĩngĩingĩrĩka kurĩte gũkũ nja nĩ wakĩona ta gũkĩrĩkaga no waingĩra kũrĩa thĩinĩ gũtingĩhoteka. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ mũngĩkorwo mwĩ congested mũno customer nĩ mũharata mũraharanĩra customer nona no rĩu thaa ici mũndũ agĩte na space yake gũtirĩ mũndũ mũkaharana, mũndũ othe nĩ arĩigua comfortable. Customer yoka gwaku ũmenye wendia no ũgũrie ũkoragwo wana. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi nĩagĩte na mũcemanio na mũingĩ na ahũri a biacara mbere ya tabarĩra ĩno kwambĩrĩria. Thoko ici ingĩ ciothe hatirĩ kamĩtĩ na arĩa mahũragĩra biacara yao kũu tũtaikarĩte nao tiga ya Gĩthũngũri. Gĩtũmi nĩ tondũ rĩrĩa twathondekaga design ici na nĩkĩo mũrona tũkĩte na ma-TV, nderire arĩa matũmĩtwo nĩgetha tũtabarĩre maũndũ ma thoko ici ihinda rĩrĩ ndĩ gavana itigwakwo ũrĩa cirakagwo tene, tondũ wĩnja thoko ĩtumanĩte ĩna maturubarĩ mĩena ndĩrĩ matirisha, wera mũndũ atonye kũu thĩinĩ ndangĩtĩkĩra gũtonya. Nĩguo kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra makĩria atumia arĩa marĩ na ciana nini, thoko ĩno nĩ ĩgũkorwo na handũ atumia mangĩhota kuongithia na gũcenjia ciana ciao, o ũndũ ũmwe na hakũmaiga mathake magĩthiĩ na mbere na wĩra wao. Inyuĩ atumia nĩ mũĩ mũkaga nginya thoko na twana kana tiguo? Tukiuga na atumia to mokaga nginya na ciana thoko thĩinĩ nĩ ĩkĩrwo kĩndũ gĩtagwo creche kana daycare, mũkona ĩho nĩgetha muoka na twana twanyu tũkaigwo hau tũgakorwo twĩna mũndũ wa kũmahe irio. Oho thoko ĩno nĩ ĩgwĩkĩrwo thitoo cia heho nĩguo onjoria mone gwa kũiga indo ciao citigathũke narua. Tukiuga tondũ thoko ĩno ya gũkũ Gĩthũngũri na iria ingĩ twendagia irio nginya irio cia gũthũka na mũthenya ũmwe, tukiuga thoko ĩyo no nginyagia yakwo tũmĩ design atĩ mũndũ ũrĩa wendagia thibiniji na mũndũ wa kwendia nyanya na ũrĩa ũrehagĩrwo indo harĩa koya kara, andũ acio handũ ha gũkorwo atĩ we wĩna stock yaku no wĩigĩre ya mũthenya ũmwe kana thikũ igĩrĩ tondũ nĩ gũthũka, thoko ciothe tukiuga no nginyagia tumĩkĩre kĩndũ gĩtagwo cold storage, nĩgetha hwaĩ-inĩ indo iria mwendia wona nĩ watigia thibiniji ciaku handũ ha gũcoka ningĩ gũcokia ikunia witagĩrĩria maĩ rũcinĩ, tugathiĩ harĩa cold storage mũkaiga kũu indo cigakorwo ci fresh rũcinĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wairimũ wa Njogu.